Kiharo giki gia thukuru wa muthingi wa thena ni komagana ma yuthi magomanagoro muthenya niguo gwikuruhania na mathako matiganite. Ni ndeto kuringana na ikari na arugamiriri a kirabu giki maugite iteithitie mbeu njithi mwena uyu gwikura kumana na uhuthiri na wendio wa ndawa cia kurevia hamwe na gutabania gwa ciiko cia wiki nai. Tungana kiharo-ini giki tondu ni kwagia na incidenti ya gutuika ati ahuri a mubira aria tugerete kurehabilitate na njira nene muno itura-ini riri ria Athena kundu tugeretie kuruta wira munene tondu itura riri aturaga na igi na canga nyingi muno ndawa cia kurevia cioka anake acio niyo twambiriirie kurehabilitate okahora niguo at least tukione thiini wa society ri ingigithua ndongoria icingi ni igagikinyira nyaki tukiona riu ni wega twambiririe kugia na avenue yako na cha talent thiini wa matura maya gukinyaniria riu mbeu njithi aya ni mahotete guthondeka kirabu kia mubira kiria kiuikaine ta Athena Football Club magiteithiririo ni andu a wendi mwega athaki aya makiuga matibatie kugirio kuhuthira kiharo giki ni twakirire tukiona ni wega turegister even Athena Kings as a football club e avenue yako geria kurehabilitate anake anini na magia na talent na mahote at least ona uke na cha talent tondu riu riri andu ma make effort ya kurehe anake hamwe mama he facilities iria marabatarania hatire na njira ingi ingiona njega ya kugeria kueliminate crime thiini wa community. Kocha wa kirabu giki kia Athena Paul Anyango augite ni mamukerire marua kuma kuri urugamiriri wa thukuru uyu maria monanagia gitumi kinene kia ndeto ino ni kuhurana na mututhuko wa murimu wa korera ide akiuga ni kuri na uhoro makinyeire wa ati kiharo giki ni gukomborwo gikomboretwo ni kambuni imwe kuria marihuthagira gubundithia aruti wira ao maundu matiganite. Hatujai kuwa na ishu yote ya uwanja, so hatujui kwa ni saizi imekuwa tunakaziwa kuingia kwa ground mpaka imefikia mahali tumefikia tumepelekwa mpaka kwa administration ya polisi ati tukikanyaga hapa tunaweza shikwa and then ni kama wanataka kutucharge uwanja kutucharge atisiwe tukulipa. Sincerely hata mimi nikiulizia the relevant authorities kama na intervene shule kiweze charge vijana wadogo kama hawa tutakuwa tunaelekea wapi? Albert Magoro moikari na muhuri biashara mwena uyu uri ukoretwo agiteithia kuramata athaki aya ni okereire ikinya riri akiugaria ya gucokia mbeu njithi aya mutondo-ini uria makoretwo makirutwo. Ta riu ni turona uria crime rate thiite iguru thiini wa bururi witu wa Kenya. The moment mwadimin effort ino imikitwo ni investor kana ni promoter wa kirabu ta giki kuruta timu ino ni wira munene muno irari zono igathii igakinya county thaa ici timu ino already division 2 kuguo ni andu maroneka mena effort na andu maraperform wega o riu twacicokanĩrĩria tugaciruta kuma mĩhandarati-inĩ magacoka magatuĩka nĩ macambaratika atĩ magathiĩ makanĩtio gũthaka gũkũ nĩ tũraigua twĩna kĩha kĩnene mũno twĩta aikari gũkũ na nĩ tũrehoya kwĩ mũmbunge witũ Aris ũrĩa tũramũthurire atuĩke wa gũtũrũĩrĩra tondũ ithima tũtingĩhota. Handũ-inĩ ya Kameme TV niĩ njĩtagwo Francis Mwangi wa Wawira.